Maithori na ruo runene ngoro-ini cituikite nguo ya o muthenya kuri Ruth Karanja akeyuria uria kuhota gutuikania weru ungi wa andu manene thutha wa gukorwo agereire ihinda iritu muno muturire-ini. Kuma guciarwo ndari etwara na maguru na hari ciana ciake ithatu, igiri ciri na wathe o ta uyu, no riu ndangihota gutariria uria murimu wa kansa uhurite hudi gwake na kumutunya gikeno. Ndieciritie no ngorwo ngigerera undu makiria undu ungi muritu gukira undu uria ngoretwo ngigerera wigi ciana ciakwa. Kiambiriria-ini kia mwaka uyu riria twacerete mucii kwa Ruth, mwana wake afatarite guthinjwo moko na kugurirwo maguru ma kumuteithiriria gwitwara. Na njokie ngatho muno ni tondu wa andu a wendi mwega. Ni tondu hindi ria kameme mwokire guku ni marugamire na ithui muno. No ona atakenereire kuhona kwa mwana wake, riboti ingi ya ndagitari igioka kumutua nda thutha wa gukorwo akirigitwo kwa ihinda. Ni ndagitari ani breakire the news cia ati ndina cervical cancer. Undu ucio ni wacokirie ngoro yakwa thi muno na ngoro yakwa ikiinama muno. Kigina kinini kiria ratigaritie riu kiinikiriire o akigeria gucaria urigitani na ihenya o ta uria kwahoteka. Ogo ni radiotherapy na chemotherapy na gugacoka gwikwo surgery. Ndinabatarania makiria ma 800,000. Aratwira gikuo kia mubunge Ken Okoth na Gavana Joyce Laboso kumana na murimu wa kansa ni undu umwagithitie toro, agitarania rucio rwake na ciana ciake. Ni ndugamitie ihoya rigie ciana ici. Ngai anjitikirie hote kurera ciana ici. Riboti egie murimu uyu icungiriirie ihoru inene muciini uyu, umwe wa aria mahutitio na njira nene ari muthuriwe. Ambire akihana tagia na the withdrawal symptom ya ukorwo ni eheria ni ikara keheri-ini ena ihoru, akoragwo ndarahota kwaria na mundu nyumba, maundu maria arekaga ma o muthenya makirema. Ihoya riake ni kuri andu a wendi mwega kumunyita guoko o ringi niguo kumuhotithia guthie na mbere na urigitani. Ohoe tu andu a wendi mwega korwo no meyumirie na matikanoge. Ungienda guteithiriria Ruth no uhuthire namba 588 997 ritwa wandike Ruth. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wandirwa.